Kũringana na riboti ya rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ andũ arĩa mathiaga gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũmwe wao nĩ akoragwo na thĩna wa meciria. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Narok mwaka-inĩ wa 2019, nĩrĩo President Kenyatta anĩrĩire kuongerereka kwa mĩrimũ ya meciria na akĩũria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthondeke kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. Indeed, I have noted with extreme sadness and profound concern the recent rise in reported cases of suicides and homicides in the country, particularly femicides. Ĩgĩterebwo nĩ ndagĩtarĩ Frank Njenga, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa gũtereba thirikari nene o ũndũ ũmwe na cia kaunti na anyiti itemi angĩ, njĩra cia gũteithia arwaru a meciria na cia kũrigĩrĩria mathĩna maya kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria hathara makĩria, na oho nĩ ĩmũrĩkĩte mathenya marĩa marĩ ho harĩ ũkinyanĩria wa ũrigiti wa meciria bũrũri-inĩ, marĩa nĩ hamwe na wagi wa thibitarĩ cia kũrigitĩra mĩrimũ ya meciria, kuona gũkũ bũrũri-inĩ no kaunti 15 irĩ na kũndũ kwa ũrigiti wa meciria. Thirikari kwaga kwamũra kĩgĩna kĩiganu kĩa ũthuthuria na ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria. Kwaga kwa ataaramu na arigitani a mĩrimũ ya meciria mathibitarĩ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ mathomeire na marĩ na ũtaaramu ũyũ. Wagi wa macini na indo cia gũthũrima mĩrimũ ya meciria. Gwĩkĩrĩrwo kwa mĩrimũ ĩngĩ bũrũri-inĩ na mĩrimũ ya meciria kũhũthĩrĩrio. President Kenyatta akĩrugũria waki wa thibitarĩ ya ũgima wa meciria Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, orĩtie mũingĩ ũtige gũthutũkanagia kana kwamũka arĩa marĩ na mathĩna ma meciria. Oho akĩũria anyitĩrĩri a ũgima wa mũingĩ matũũra-inĩ mathomithie mũingĩ ũtaũku wa mathĩna matiganĩte ma meciria. There is not a single person in this room who I would ask who has not come across a problem with mental health. And we need to be able to treat it as a disease. We need to be able to remove the stigma. Gũgĩkinya mwaka wa 2023, mũtaratara ũyũ ũrongoreirie gũtereba bũrũri gũkinyanĩria matanya maya ma ũgima wa meciria. Kaunti ciothe gũkorwo na thibitarĩ kana kũndũ kwa mwanya mathibitarĩ-inĩ gwa kũrigita meciria. Kũnyihia ciĩko cia kwĩruta muoyo nginya gĩcunjĩ gĩa 10%. Kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nginya gĩcunjĩ gĩa 10%. Gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ndawa, macini na indo cia gũthũrima na kũrigita mĩrimũ ya meciria. Gũtigĩrĩra arwaru othe arĩa maretha motungata ma ũgima wa meciria marĩ na kandi cia NHIF. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.